jarie o kaundu kanini kegie uhoro uyu turi thiini waguo wa Christmas ni kuma jahanini ya mahoya ni tondu tugaga Christ is the reason for the season. Jesu niwe gitumi kihinda riria turi na hindi iria Jesu aciaragwo ona ndingĩnina ndagĩka igĩrĩ Bishop Rũkwaro. Hindi iria Jesu aciaragwo ni kwari na athuri mari ogi ajata na mari arĩithi makiona njata yeka atia ndwire ucio ngi njata mwire wega njata mwire we ni uri njata mwire ni onagwo arogacwo Mwathani na utuku wa muthenya wa umuthi arĩithi acio hindi iria monire njata ni mahĩngĩcaga muno tondu mathire gũtuĩria kĩrĩra arogacwo Mwathani na matiarĩtwo magatuĩria kĩ ndirenda kuga atĩ ta ndungata ya Ngai ona kũngĩkinya kũrĩ andũ matuĩrĩtie njata ciaku na ikehitha na ikanyitwo nĩ tondũ wa mahoya marĩa mothe tũhoete njata cianyu iromũcokerera ndĩroiga njata cianyu iromũcokerera kũrĩa gũthiĩtwo kwa Herode agathana maũndũ manyu moragwo rĩu marogĩa na rita rĩa kũriũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo undu ũgũkanania kĩmera-inĩ gĩkĩ pero ũcio ũngĩ menya gũkerũra ndĩmwĩraga menya gũkerũra tondu athuri acio nĩ ũndũ wa gũkerũrĩra kwa Herode nĩ marehire hathara nene mũno tondu marĩ mathiĩ harĩa gakenge gaciarĩ no magĩkerũra ndoiga ũguo gũkerũra rĩ nĩ waririkana onawe hĩndĩ wakerũrĩte niĩ hĩndĩ ndakerũrĩte ndũmĩtwo thiĩ ngathĩithie mũtu ngĩkerũra handũ twothaga ona ũrĩa tũikagio ũguo ona ũrĩa kwaĩka na ndarĩ mwaĩki mũno niĩ to ciothe ndaikagio irima ngĩthiĩ ngĩaĩka no nĩ ndacokire ngĩcethwo ngĩrĩo kabu rĩu mbia cia gũthĩa mũtu ndirĩ arogocwo Mwathani rĩu rĩ ngĩthiĩ ngĩhendia mami atĩ gĩthĩi ngorire gĩkĩhi no rĩu nake mũkũrũ rĩ nĩokire akora harĩa tũgũthagĩra oya mbembe nawe atwara kĩ atwara gĩthĩi rĩu niĩ nĩ haro ĩnjeterei rĩu ũgĩ wakwa wathirĩire ha ndũrĩ ũcio ũngĩmenya gũkerũra ndĩmwĩre wega menya gũkerũra tondu wakerũra kwĩna hathara nene mũno tondu athuri acio nĩ ũndũ wa gũkerũra nĩ matũmire atumia magere ruo mũno rwa kũragĩrwo twana twao twa tũhĩĩ arogocwo Mwathani nawe ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ warĩo na twaingĩra thĩinĩ warĩo rĩa Christmas ndũgakerũre tondu wakerũra Januari-inĩ weno nĩ gwetereire na tũrathiĩ third term ndũrĩ ũcio ũngĩ nĩ third term kwĩna aciari gũkũ Mwathani arogocwo no wega andũ mebange ndũkahũthĩra indo cia bithi ihinda rĩrĩ Januari ningĩ wanjie gwĩka atĩa Mwathani arotũteithia tondu rĩu thikũ ici rĩ tiga rĩu nĩ andũ ta barothi na mũbĩa matũrehagĩra maũndũ macunge wega rĩ ũrona andũ arĩa twĩ nao bloggers na andũ arĩa mena nyamũ icio cia online maretha andũ nginya ona andũ a kũhũra kiugo arogocwo Mwathani ta rĩu rĩ tũrarega kũreherwo mũtungatĩri Maina akĩheana ndũmĩrĩri nĩkĩ tũkareherwo mũkũri-inĩ ũranyua Mwathani arogocwo tũkareherwo mũkũri-inĩ ũreka atĩa githĩ nona nĩ ndaimono mũndũ arenda gwetha ngumo na supporters na subscribers na ndeto cia gũthũkia wĩra wa Nga ũrarega gwĩta mũtungatĩri wa muoya ahunjie nĩkĩ arogocwo Mwathani na ngũerera-ini jina la Yesu rĩinũriwe arogocwo Mwathani ũgetoro ũcio nĩokinya rekei tũkũrie kĩrĩa kĩngĩ twaka arogocwo Mwathani no ti kũhũra kiugo kĩa Nga ĩni to tũrahana agũrũki mekwĩhũra na ũcio gũtirĩ mũkũri no nyuaga no nga mũkũri no wa gwĩtua mũkũri no soba akoragwo taniĩ aragia kiugo kĩa Ngai na akahunjia kiugo kĩa Nga ũngĩgacemania na mũkũri no ũranyua ũcio ti mũkũri na ndũkanoke gũtwĩra rĩtwa na Mwathani rĩheo goci andũ arĩa mabundithagio ũhoro wa mbeca monagio mbeca ĩrĩa njega ũrĩa ĩhana nĩgetha ĩrĩa fake yoka akamenya nĩ ũranjigua wega
no ndahe ndonagio ria feki arogocwo mwathani cina la Yesu rinuriwe koguo akurino ariaga ne ithue acio angi tutimoe acio ne fake ona tiitu cina la Yesu rinuriwe koguo tutiga gutango mwathani arogocwo koguo twikirane hinya muno nigetha turute wira wa Ngai